Thiko ya gatatu kiromaniririo thogothogo ire ikoretwo kuo gatagati ka ene ngari cia ukui wa muingi na thirikari ya Naikuru no ithiete na mbere ene ngari ici makiuga thirikari ya gavana Kinyanjui ni yagite kumathikiriria no nake gavana ndaroneka kinyenyia murugamo wake ona hanini akiuga ngari ici tigucoka gatagati ga taoni. We cannot do that which makes one arm happy yet constrains our development and growth. We had called for a meeting 2 weeks ago with a view to make consultations and also known some of the programs that we have, and they did not want to participate. Murugamo uyu wa gavana ukirara kaene ngari ici na kugerera atongoria ciama ciao magathie na mbere guikia mateta. Atwire gavana litarere tutire andu ere meragwo ati a section of matatu ati gachunje kadwa matatu. We are 100% kwa hii mgomo. Na mwenye hajagoma maybe hajafikiwa na habari na itamfikia. Mpaka turudi kwa stage yetu. Mpaka tutengenezewe stage yetu. Nilio tugacoka stage nilio tugacoka stage ni citu. No itari thondeke kou tutigacoka kou. Nerwo ni mundu ukuigua. Stage ino yoekaine ta kwa Jaki ni kumwe gwa kuria ngari ici cia matatu cia thameirio na kwa ihinda riri kuraura gutiraika ene ngari ici makihinyiriria guthondekwo undu makota guthie na mbere kuruta wira matekugiika no mung'eng'ano uyu ugithie na mbere athii nio makoretwo makihera. Matatu yenyewe zirudi job yenyewe hiyo price so mbili kila siku ama asubuhi mpaka siku zenye matatu zitaanza kazi sioni. That's a lot. Public participation yo arauga ithuĩ tutire twetwo na ithuĩ twokire tukihurirwo tia gas tugikio na kuria kianda. Number 3, andu aya public aya ngiarauga ati ni mekite public participation ni makenete ri ati marathie tauni matembete wega ri ni ari kona nio marendia business ciao tathia tauni akona nyumba ni nyingi hinge na ni ndangathe kwendio andu acio biashara marakaya ni undu ni twaumire stage. Ikinya rĩa kweheria ngari ici gatagati ka muciĩ wa Naikuru rĩakinyanĩirio nĩguo kũnyihia mũtindĩkano thutha wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 na rĩu ene ngari ici marauga marekwo macokererie biacara ciao kuona thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ macokererie. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.